haha ndimurutire mbeca. Kababe, please. Ulia mukoro kugira. Wako ni ukinyitie 50 years. Stand up. Mujekere hinya ndimutigire tubesa twa gwaka kanitha uyu. Tonda igwo rugari muingi muno. Na wira wa Ngai no muhaka turute. That is the secret of earning. That is the secret of living healthy. Healthy. Ukaga mbeca cia nyama tondu na nyama ina mirimu. Ukaria thukuma. Tondu ni uneanire kanitha. Mwathani agocwo. No wina miaka 60 haha na iguru. Eko. Nioke ndimuhagithe ondu ni birthday yakwa. Ngai eko birthday mwema. Oh yeah. Aya, thank you my sister. Aya, shosho. Ithu twe mashosho. My daughter has kids who are big. Ah, hallelujah. Tathi weke ogwo mamwe. Wekira tekira kindu haha. 60. Tekira ikindu haha. Hallelujah. Over 60 please. Over 60. Munajijua tu. Over 60. My brother. Hallelujah. When we twahura mubira nawe kirathi. I remember hediria. Ono ndakimwonaga restade kirathi kiria kingi mwana asifie sana. Aya dadaku. Atwakire kirathi kimwe. Mutire heido. Okay, now I want over 50. I praise God that you have such wonderful people. They are over 50, over 60? Over 50. Come. Nindi jamligo mekegeri ole aga nigetho ko hano guo. Tonye ne ninde mekegeri ago kwa gukura. Over 50. Oi mutioke over. Wonderful girl. Oh my God. Oyo ni ole twaina la kere twaina gerare. Twaina Kenyatta. Over 50. Munajijua tu. Na Margaret na ithu twehiuragio guo tulinda oguo nigetha Kenyatta ekiaguo undekere pastor. Over 60 mutieheke. Dan mutiekere indo haha. Kanitha ni tugwakira tushushu. Ithu turakira tushushu. Wahenga. Bwana asifiwe sana. Now, over 50, can you line up? Over 50, can you line up? Ona kifungo diregete. Nigwenda kurathimwo na kanitha uyu kirathimwo. Na nie murinyonaga na ngari njega. Na nie ndirakura. Tondu nie ni njui thiri. Thiri ni kurega utwara uyu dina. Ndiciikire haha mwathani agocwo. Ni ndiramumisite muno aikarite miaka 23. But I thank God. Ati Bishop atuire maruini ndi mwena uria ungi maruini. Tugitia marua. Mwathani agocwo. Over 50, where are you? We have no time. Just give us over 50. Hiya, what is over 50? Wonderful, wonderful. You know what? You need go ahead to you know 40 what? Over 20. 43. I'm 64. This is like my younger sister, by the way. Now I thank God for that. Direda ado amiaka. 45 and above. Nigetha negere umu mwikirira ciake haha. Tondu ni ndigeti andu a 40, ni ndi kuria murutaga mbeca. Mwathani agocwo karibu sana over 45. I think you are there. We kanitha ni turaka. Kanitha ni tugwaka. Ithu barero ndi mbeca citu ni gwetherwo ciethagirwo kuria ikurorio. Why? Because people have known the secret of giving. Mamu arega kumenya kuheaga Ngai gicunji giake ni mugutunyura ni iguthie kundu kungi ni ciana cianyu ni ikwaga gwa kuhoera tucucu twakwa ni tukwaga gwa kuhoera ndaga kuruta mwathani agocwo karibuni my sister my daughter ari guku only for 3 weeks tutingicoka kanitha no rita ringi but I can come anytime but not on 5th nikio ndehitiria mbeca mwathani agocwo haya now 45 over 45. Kai my sister we wa miaka igana? Yeah. Haya, kai demu kurwati. Bwana asifiwe sana. Okay, geuka over 40. Okay, na ona no kifungo itakuoya na ndiraria mathaa ma mutungatiri. It's a golden chance gukonde haha. Mutikirehe kindu kinini. He mwiritu uraria na atinda na thimu haria go Kate. Oyo we hana t-shirt ya red. Come over. Lehe mbeca tondu atinda thimu-ini na nguikaire haria nginya ndarakara. We na t-shirt ya red. Lehe mbeca. You know you are my daughter in any case. Kana ngono ri munini kuri my last son who is now 35. Ni ndarigo mutirehe mbeca. Yukai mugeithie anyway. Ukai tu mugeithie my young daughters, my young sons.
nĩ kanitha wa Ngai tũrenda gwaka na mũtungatĩri nĩ arutĩte wĩra wake ndigwĩciria na nĩ agĩrĩire kũruta mbeca ingĩ. I know how to start a church. I did one in Kirugoya and I was young as she can tell you. Tuambĩrĩirie kanitha, it's a hassle, that's why I appreciate this lady. Wĩra wa kanitha nĩ mũritũ. Haya no ũngĩ ũrandora ũguo akona ta angĩenda gũkinyia mĩaka ĩyo ya 65. Ndĩreka ũtondũ ndĩrarĩ na birthday iyo na ndinathiĩ birthday ngũciĩkĩra haha. Mwathani agocwo. No ũngĩ asanti sana nĩ ndacokia ngatho. Cia angĩ anini athate kĩndũ ithate kĩndũ ndĩkwaga kanyamu. Yeni God bless you my sister. Nĩ wĩra wa Ngai. You are planting for the glory of God. Mũtigecirie nĩ kanitha ũrakwo wa tũhũ. Niĩ ndaplantire mbeca ciakwa tene mũirĩtu arĩ form 2. I have seen the hand of God. Ti kwagĩrĩra ona ti kũgĩa mũno ona handa na wĩre Ngai nĩ gacũcũ ndahandĩra nĩ twana twakwa nĩ mũthuri wakwa nĩ my sister. Dawa tũtige kũgũraga dawa mbeca icoke kanitha-inĩ. We are Christians. We know the healer. We know the deliverer. Mũrĩgĩtinda mũkĩnyuĩte dawa atĩ ona thibitarĩ ĩrehagwo hakuhĩ na inyuĩ nĩ ũrĩa mũrwarire. Mwathani agocwo. Kĩiu ithe ndĩrona ndamĩona na haha. That says mũrareherwo hakuhĩ mũrege kĩũndũ kĩu atĩ niĩ tini ndareherwo. Mwathani agocwo. Rehei mbeca kibieni kidogo. You are younger than that. You are younger than that. Rehei kĩndũ kidogo. Haya we airĩtu inyuĩ ndaigua mwagwetwo mũtokĩte nginya mũtungatĩri akaga toro. Hey mũtiri arathime. Ukai mũrehe kĩndũ twake kanitha. Because it is a blessing for the man of God. Gũkoma ũguo akamwĩciria. Ukai mũge pledge karĩ gani. Ĩno andĩkaga pledge. Ai mũtigĩke pledge karĩ ũndũ mũnene na nĩguo mũrĩ athaka. Bwana asifiwe sana. Ati utaweka kwa simu. Nĩ irorwo no roraga thimũ ndona harĩ mũndũ ũmenyaga kana ciaingĩra. Mwathani agocwo ndiramũhinyĩrĩria mũno na ndirenda kwaga kũmũhinyĩrĩria tondũ niĩ ndiroka rũciũ na no njũke. I'm free to come because I want to see Bishop personally. Ahingũrĩre na njigĩrĩre guoko tondũ ena maguta. Na kũrĩ Sir James onake waigĩrĩirwo maguta. Kandonire atĩa YouTube-inĩ. Am I dreaming in my mind that I saw somebody kana nĩ wa kũrĩa kũngĩ kũrahingũrirwo kũretwo Kamũtĩi. Kũrĩ mũndũ raumire IPCA pastor mwega mũno. Ndĩrera youth atĩrĩrĩ mwakĩremwo nĩ mũthuri ũrĩ na kĩhararĩ. Mũtigĩthiĩ kũrĩ ũcio. It's equally like the same. Tondũ andũ nĩ moragĩra andũ nĩ ũndũ mbuĩ nĩ ciaingĩha anga kĩhara nĩ gĩakinywo na haha. Sir James nĩ ũyũ. Haya, you are the niwe yake. Hallelujah, you are such a good girl. Eko ũmũgeithie. No na keo TV nĩ kũrĩa video ino gamũkuhagĩrĩria mũtigaikaranagiria kũndũ kũraihu mũno nĩgetha tũgakũmenya. I was thinking about it. Who else do I know? I don't know. God bless you people. Nĩ njaragia mũno no ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa nĩ kũmenya Ngai na thiri ya Ngai ti ũhoro wa kanitha. Tondũ ona gũkũ no ndĩũka na nĩ ngwaka ihiga rĩakwa nĩgetha ũhiki wa gacũcũ gakwa ũgekĩrwo kanitha ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ona ndathi Amerika niĩ njugaga nĩ ngũcarĩrĩria njĩkĩre kahiga kau tuĩka wa mũthemba ũcio. Ona wathiĩ na kũu icagi-inĩ heo handũ mere niĩ ndĩ na kahiga kamũtĩ ga gwaka. You never know after 30 years what will happen. Uri muoyo-inĩ ũyũ kana ũtarĩ muoyo-inĩ. Andũ nĩ kũrania makoranagia. Rĩu mũndũ ta ũyũ ũratongoria kanitha umĩte kũ. So haha nĩ ngwenda mũndũ andeithie. Ndenda kũmũhe 20 cirĩ haha. Na ndĩmwĩre ndinamũhe ndĩmwĩre ndĩ mbeca. Ndeka hitho yakwa niĩ na Ngai wakwa. It won't help you until you give. No ũkaheana kĩndũ kĩragũtura. Ati ndigũthiĩ na Mombasa nĩ ũndũ ndaneana 20. That is how giving is. It's painful but it pays. It has paid me. I have received and I have received. Ndirĩ na ciugo ingĩ. Thank you. No nĩ ndĩraigua ngeneire Ngai nĩ ngwĩkĩra 20 oro rĩu. O rĩu nĩ ndona mwĩna njoke njĩre mũtungatĩri ndanyiha mũno. Ngonaga thimũ-inĩ
na nä ndä ronia gå ti å ndå watuku itoä kä rä a itarakå ndirä ndakå rora na maithoguo, and I appreciate God for that. Thank you nä kå hoyagä ra må irä tu å rä a tå tå rä te mahoya-inä, and it is hard, it is very very hard ta nyina må ndå atonete mwana wake wa mbere. Å nä o wakwa wa mbere, and she says she's 43, ndä na ngå wa 42, å cio nä okaga nä atimia mena thuri so. Yes, she's hey, nä må kuonete ta bwana asifiwe mutungatiri andu aku nä ogä nä maikagia maitho kabere. Å yå ahikä te Botswana, na no tå gå thiä Botswana kuona mami wake. Mwathani agocwo. Ndä na mwanake å twaraga ndege ĩrĩa nene må no, na nä ngwenda kå muonania no etagwo captain wa home. Må ngä ingä ra ndege cio no wakwa ndiretä ya no nä ndenda kå raha atä waitå rä ra Mwathani hitho iria hithe njega må no, na niä ndirä må thomu å guo må no, må tigecie nä gä thomo kä ndwarä te nä kå menyana na å rä o neanaga indo na njä ra ya kå neana gä ikaro ta gä kä. So ndä na å ngä wa 1987 nä å rutaga na KIRA, onake nä ndä må rehe haha nä ngwenda mamenyane na må tungatä ri, tondå wä ra å rä a å rutä two nä må tungatä ri igå rå rä må irä tu å yå through the maguta make. It has done us good. Mwathani agocwo. Nä ndarä kia nä ngwenda gå tarä rwo mbeca ici nä å rä o gå taraga na oke ndä må he ciakwa tå ringanä re na må rathimwo nä Jehova. You are all young. Gwä ciria må tungatä ri ndagaga andå a keca gå kå nä kwaga gå kwo keca tondå ithuä gwitå nä tå tigaga gå thiä keca rä u tå ramä kinyia thaa ithatå andå arä akå rå tå gathiä 6 up to saa 4 tå gathiä må ciä youth tondå ĩthiaga kanitha tofauti like next there ĩyo nĩyo ĩraraga ithuĩ tũthiaga tũkambĩrĩria gũcũnga thaa ithatũ. So mũtungatĩri keca nĩ ũkagwo gũkũ. Bwana asifiwe. Oi ũkagai keca nĩho thiri ĩrĩ, ũkagai keca nĩho thiri ĩrĩ. Gwakinya thaa kenda ĩtana Mwathani agocwo no ndinde haha. Thank you. Thank you. God bless you. God bless you, ma'am. Asante sana. Asante. Gladys kuja tu pia hujanisalimia. We may not get chance later. Amen. God bless you. Thank you. This is a woman of faith, and through the challenges God will surprise me. What did I tell you? May God surprise you. Has he surprised you? Oh, he has. Thank you. You worship God. Worship the Lord for her. Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you, Mami. Asante. Nedake na kumwana. Nedake na kuna. That's beautiful family. I go chiria Christine wa Reverend Mureithi, Mase wa Pastor Charles Kababe, Senator nimukwiriria muno gwa kinya miakeo mwina ire tu anyu mukoneka katale sister cianyu negocira nimukwiriria undu cio na inyu nimureriria undu cio at that age ugaga I'm 65, my daughter is 43. Yeah, you see how many women would love that to happen to them? Miriam, I think already it has happened, and I thank God for you. I want to say, Gladys, through my phone, had MCA na Oshokomote, Mr. Iceman. When they were here, nake Gladys niatumire thimu ine yakwa as a contribution to the project ngiri mirongo itatu. So it's my, you know, I'm always transparent. Otherwise na kodi na kiuga mutrudu mugieka. But because she told me that's my contribution, I have to hand it over to you. Sawa sawa waze. Thank you very much. Thank you. Nashukuru tena. Tutana igira how hagene get to hakanie. I'm happy and I see adoitoka nda online. They are so happy. Neko no mwe wao. Anyite toka ni kanitha ine with all that time. Hatungia harakisha. Hawa watu online ona idhini tumisa kakumona. Most of them, by the way,
tunashirika tako ngiri na magana matano online, but I think I know less than 20. So I also miss to see you the way you miss to see me. Na nedakena na negoreto gikena muno ati ginyadwa sita muno madoraga. We have gone for the last week to kita magogona meri ma Catholic, where you get Catholic father saying, I follow you. Na kadrika ni kripshi kwa wana ugo. So I feel honored so much. No mahitia mama no maya ado kureka kuitekira miaka yao. Todura gweta no do 60 ni dimuwe matinokira. I want to see you wengi hapa ni wahenga. Aya. Since modo anywire iri ya moi. Thukuru anywire iri ya nyoni na guoko. Asho ti wahenga. Hano wahenga wote. Kama ulikunywa maziwa ya Nyayo, wewe hau no hotomenyagira mundu akorire higara atosirigitwo everyday. Na mundu akorire rena nyau ekete o. Mundu akorire fathi ya makara. Ocio ni muhenga. Ina gacogo haha mbere. Ari na gacogo haha mbere. Ocio mundu akorire juice etagwo three top ecuba ine three top. Ucio ni muhenga. Ndio gwetanwa wahenga ugatengera wahenga walisema uri omwe waria moigire we ni mmoja wale wahenga waliosema na mutigeke gwitigira kuga miaka taru miji ndio wale tu miji agashira tena wayanga hapana ni muhenga alikunywa maziwa ya Nyayo na maziwa ya Nyayo ilikuwa tamu kuliko ng'ombe. So I know most of you, especially ladies, matitekagira kuga miaka yao na matitekagira kuga na yakoro. They always young. Ladies are always 16, always under 16, always. And it's okay. Rusa wadeka myarigira gukira gwetu andu 78. I go tell you harder 20. But I appreciate you people. Thank you. You always make this church beautiful. Before we get to hear the word of God, I think today we have a beautiful Sunday, a cool Sunday with a cool weather, and everything is working on very well. We have Mama Gladys Nyaga, no I want to kuona pilot, so Sir James, our canary go take the kamunana through that connection. So no Sir James you go at the war. But I am happy for this. Nimefurahia ujio wao. Nyinyi mmefurahia? Wapeni makofi basi wao wenyewe tu appreciate. Na nedete kigere mukoroge for 23 years hemu do thikireirie for 23 years then mimi ati hayati before we get to hear the word of God at online, bear with us. We are getting there. We have a very serious project. We are doing that building. Natora move mudenya. Na leo chairman ujue mimi kona blessings zangu kabisa. Na Mungu akubariki. Sir Eriod, our admin, hii mambo ingine wacha ni address Sunday kidogo tu pole. Hemu ini tosha manile nake kijana mdogo tu akaja kwa crusade na ninyada tena kaya marara horone gai ndirakena neo na ndirakena muno magitungata na ndirakena makirumira makinya maratu akinyeire tugikinya haha. And one thing is, when you are so young, people may not trust you, however gifted you may be. People may not trust you when you are young, but age comes with honor and respect. As you are aging, people respect you. So the respect I'm enjoying today, I could not enjoy 20 years ago. Ndio maana nilikuwa kijana tu mdogo hivi. People may not trust you when you are so young. But when you age, you got two things or three. You mature. Because maturity is not sin, maturity is hard. I don't know how they got me. Maturity is not sin, but it's hard. Ogima tikuwa na wana wata mundusho na mugima neko igwe kaga.
Mundu ucio ni aria ta mundu mugima. Na ugima ndukaga na miaka. No kuri athuri aingi mena mbuwe nyingi na miaka mingi, but there is no wisdom. So when you are aging, I give this charge unto you, even the priest team, even the pastors who are here. As you are aging, understand that maturity comes with it and honor comes with it. Sawa. If at all you continue to strengthen what you started and the thing that you are known for. Wacha nimalizie hapo. Niita huyu kijana mwanamuziki huyu, hata sitaki kumwambia jina lake mimi, lakini kuna ibada Sunday ijayo. Mwenyewe ni mkumumenya tu. Just a humble man. Come over my son. God bless you. God bless you so much. Ayaambia wewe jina yako ukisemee, mpe hiyo sauti nyingine. Wewe yugire ore wetagwo, ucoke ugambe ore agamba